Ngumo ya rũriĩ rwa nyamũ rwa Maasai kaunti-inĩ ya Narok no ithiĩte na mbere na kũhunja thĩ yothe na njata ya rũriĩ rũrũ gũcangarara thutha wa rũhonge rwa gĩbũrũri rwa kũiga rekondi rwa Guinness World Records kũrwandĩkithia ibuku-inĩ rĩu. Maasai Mara National Reserve imewekwa World Books of Records ya kwamba serikali ya UK wamenitumia barua kupitia ofisi ya rais ya kwamba kwa sababu ya conservation ile ambayo tunafanya huko Maasai Mara ambayo ndio the seven wonders of the world. Leo hii asubuhi kabla sijakuja hapa nimepata hiyo barua ya kwamba dunia sasa wametambua. Rũriĩ rũrũ nĩ igegania rĩa kanana rĩa thĩ nĩ thama ya gatati oro mwaka kwambĩrĩria mweri wa Mũgwanja nginyagia mweri wa 10 kuma rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Serengeti bũrũri-inĩ wa Tanzania cigĩtuĩkania rũĩ-inĩ rwa Mara nginyagia rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Maasai Mara gwetha maĩ, nyeki na gũciarana. The migration started on the 7th of July. They're really streaming to the Mara through Sand River. Kugerera irũa kũrĩ gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu, president wa Guinness World Records Santosh Shukla agwetete thama ya gatati makĩria ma milioni 1.5 ta imwe ya thama nene makĩria na ya magegania ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo nĩ gavana Ntutu. It is one of the greatest things ever. The tourists or the flights will fly directly from their destination to Narok, and it will give economically it's a very good thing for the Narokians and Narok and the country in general. Rũriĩ rũrũ rwambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1961 na nĩ mũciĩ kũrĩ makĩria ma nyamũ 95 na makĩria ma mĩthemba 570 ya nyoni ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũriĩ rũrũ Stephen Ole Minis aratarĩria. Tourists ambao wanafika Maasai Mara tunaendelea kusema ya kwamba karibuni mjisikie huko nyumbani. Huko tumewatengenezea mahoteli ya kitaifa na pia game rangers wetu ambao wana conserve hiyo environment wanaendelea kufanya kazi nzuri. Pia wanaenda kwa manyatas ambayo wataweza kuona Maasai cultural centers, Maasai manyatas, na wataweza pia kuelimishwa vile sisi jamii ya Maasai tume. Ole Minis nĩ aikĩte ihoya kũrĩ thirikari nene gwaka kĩharo kĩa ndege hakuhĩ na rũriĩ rũrũ gũteithĩrĩria mĩgendere ya agendi a gũkũ na anja wa bũrũri ũndũ ũrĩa ũkagacĩrithia ũtonga wa kaunti na wa gĩbũrũri. Rĩandĩkithia rĩrĩ nĩ rĩtana rĩa kũgitĩra na kũgacĩrithia rũriĩ rũrũ kumana na ũthũkangia mũnene ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra ndĩ nyingĩ ta ũhahami, wagi wa njĩra cia mĩgendere ya nyamũ, ũgwĩmi, mĩaki, gatagatĩ ka maũndũ maingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.